Kumana na wongerereku wa ikuũ iria-inĩ rĩa Victoria, rũhonge rwa ũkui wa iria-inĩ kaunti ya Homa Bay nĩrũtabanĩtie mathomo ma mwanya kũrĩ ategi a thamaki na matereba ma tũtarũ twa gũkua thĩ, makiuga wagi wa mathomo ma ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa gatarũ karikĩra maĩ-inĩ nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie wongerereku wa ikuũ iria-inĩ rĩa Victoria. Jua kikao kama hiki yenyewe imetufunza nyingi, kwa vile kikao kama hiki inatupa tuwe aware of anything which can occur in the lake. This is a very good thing, and actually we as the BMU team, we have learned a lot. We have learned how we can keep ourselves safety, and we have learned how we can do many things when incident occurs. Sometimes eventualities may come up, maybe because of bad weather or an accident, or purely an accident like collisions, and we should be ready. We should be ready on all eventualities so that we don't lose lives. Kurerikana ikuũ nyingĩ cionekeire handũ hetagwo Mfangano na Remba, ategi a thamaki makĩũrio magĩe na ũbacĩrĩri rĩrĩa maratega thamaki, amu maĩ makuo monekaga mahorerete no me makũmbĩ matoragia tũtarũ. The purpose of this drill, the first one is also to enhance the safety of our crew, our vessels, and also passengers and the stakeholders in our areas of operation. Amwe ya ategi acio no mathomithĩtio mathomo ma kũhũthĩra mĩtũngi ya kũmahe rĩera rĩrĩa me maĩ-inĩ, mathomo marĩa merĩgĩrĩirwo gũthomithia aruna ao macoka ũtegi-inĩ. I think the most important thing that we can take away from today's exercise was the involvement of the BMU network in this exercise. You know, all the first responders were very quick on the scene today because we were prepared. We knew it's going to happen. Tomorrow, in a real-life situation, the BMU network will be the first responders. And I think what they will take away today from this exercise is all the different search and rescue methods that we used. And I was very pleased with their turnout. So I just hope they take what we've learned today to their fellow BMU members, that in case a real-life situation happens, the team will be prepared and we can save lives. O mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgatigaga kũhũthĩrĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkui wa maĩ-inĩ, ta gwĩkĩra jaketi cia kũgirĩrĩria kũrikĩra maĩ-inĩ mũtino ũngiumĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.